Ngutuura no UHORO wa NYAMUKITE MAHENI Tondu maheni ni moru nimo matumite andu aingi Matige mwathani wao matungatire maheni Kou ni gutiga utheri marumirire nduma Ngurugama na kihoto kiria kiahotanire Kiria kiari na mwathani akihota ugi wa thi Na nikio kiari na Musa akihota na Misiri Saitani ni thu yakwa na ndikamuma thutha Nitutukiei mwathani niwe watuciarire Ni aigirirwo igenyo agitagwo mundu moru Onanirie UHORO wa makwa aria mamwikaga uru Na ningi akionania wendo kwa aria mamurumaga Tutigutura tuongaga nyongi ndigimaraga Kirekei tukiaririo twaragirio ta andu ogi Na riria egututara ndagatwitage irimo Tuthiei ta andu ogi tondu twi andu ogi Mwathani ni wanyonirie kumiriria mathina Ni womiririe ng'aragu ya matuku 40 Na ningi ni womiririe gucirana nene ya thi Ukionania UHORO wa maunyitite kihoto Aria mwirutite guthie ukai tutwarane Tutigane na andu aria maritwo ni njoi ya thi Marugeirwo ni Saitani makanyua na makario Na nikio mokaga kwanyu kumurutira mbara